Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kũmenyerera tĩri nigetha mahote kuona magetha mega oro hamwe na kũmenyerera tĩri ũcio. Hĩndĩ ciothe tukĩra arĩmi nĩ tũmeraga kĩndũ kĩa mbere kũmenyerera nĩ ũgima mwega wa tĩri waku na kũmenyerera tĩri ndũkore makĩria nĩ kukuo nĩ kĩguo. Kũringana na CEC wa mĩgũnda Dr. John Gachara augĩte atĩ kũmenyerera tĩri nĩ gwa bata mũno makĩria ndũgakuo nĩ kĩguo, akiuga atĩ kũrĩa kũgũmĩirwo mũno makĩria nĩ mwena wa Rwambiti, Ndia, Kamũrũ na Kĩamũguongo wadi-inĩ ya Kiini, na hau nĩho gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ aheanire rũtha rwa tabarĩra ĩno ya gũthaitĩra tĩri yambie. Tũgĩtongorio nĩ gavana witũ Anne Waigũrũ nĩ twahotire kuoya mbica cia satellite cia Kirinyaga yothe kugeria kurora tĩri wa Kirinyaga ũhiana atĩa, nĩ kũ tĩri wĩ mũkuwe nĩ kĩguo makĩria, na tukirora ũguo nĩ tuonire kwĩna kũndũ gũtandatũ kwĩna thĩna ũcio. Majorly nĩ kũrĩa Gĩcũgũ twĩna handũ herĩ Rwambiti na hena area ya Rwambiti ĩyo nĩ thũkĩtio mũno, na kũrĩa Ngariama hena handũ naho tĩri ũkuĩtwo mũno nĩ kĩguo. No mũno kũrĩa tuonire kũ affected nĩ na gũkũ Ndia, handũ twĩtaga Ngũnyũmũ, na handũ hangĩ twĩtaga Kamoro, na hangĩ twĩtaga Kĩamũguongo. Rũhonge rwa ũrĩmi mwena ũyũ nĩ rũkũrĩtie makĩria ma mĩtĩ 150,000 ya avocado, mĩtĩ 50,000 ya macadamia na mbegũ cia kahũa 300,000 mwena wa Kamwĩti Farmers Center. So far nĩ tũkũrĩtie mĩtĩ makĩria 150 ya avocado na also makĩria ya mĩtĩ 300,000 ya kahũa na makĩria ya mĩtĩ 50,000 ya macadamia. Mĩtĩ ĩno nĩyo tũgũkorwo tũkĩhe arĩmi a area ĩyo ya Ngũnyũmũ na kũrĩa kũngĩ. Mwena wa Kĩanjege aikari nĩ akenu mũno makĩria thutha wa kwambĩrĩria tabarĩra ĩno, kũrĩa Millicent Wanjiru acokeirie gavana Anne Waigũrũ ngatho kuona matirĩ mona tabarĩra teno mwena ũyũ na kuona mĩmera yao ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura nĩ kũgitĩrwo. Gavana Anne Waigũrũ nĩwe ũnyitĩrĩire wĩra ũyũ na nĩwe ũtũmire andũ ake gũkũ na ngurubu ici irĩ gũkũ Kirinyaga guothe gũtirĩ handũ gũtarenjwo mĩtaro ĩno, na wĩra ũyũ tũtirĩ twawona rĩngĩ na ndũrĩ wakorwo kuo. Akinyitwo mbaru nĩ Belton Nderi, mũikari wa Ngũnyũmũ, augĩte atĩ gũthingwo kwa marima marĩa magiragĩrĩria mũiyũro wa maĩ tabarĩra ĩno ya mĩgũnda nĩ gũkorwo ĩrĩ mĩega oro hamwe na kuongerereka kwa magetha. Tũkoretwo na thĩna wa irio na twenja mĩtaro ĩno rĩ no nĩ gũkũgĩa irio, mĩgũnda nĩ gũkorwo ĩ mĩega. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV nĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Na